Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Atongoria a gĩũteti nĩ makoretwo makĩũrio na nĩ makĩũria atongoria a kĩndini makorwo magĩteithĩrĩria kũhũrana mbara cia kĩmũciĩ na mũno makĩria tharĩkĩro iria ikoretwo igĩtũngio atumia. Na twarora nyingĩ mwena ũrĩa ũngĩ nginya mwena wa mathako, kũrĩ na mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kwĩtana na mbara cia kĩmĩciĩ ĩrĩa ĩratũngio ateng'eri na mũno makĩria ateng'eri a atumia. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Kwĩna thikũ 16 iria cikoretwo ciĩkuo cia gũkorwo igĩkomithia ngero ĩno. Hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna Tabitha Mũcara. Tabitha Mũcara, karibu sana Tabitha. Asante sana Mike. Geithia eroreire hwainĩ wa ũmũthĩ. Mwĩroreri wa Ngero TV, nĩ niĩ njĩtagwo Tabitha Wairimu wa Mũcara, a community volunteer worker, na nithuĩ tũkoretwo frontline Kiambu County tukĩrũa na mbara ĩno ya femicide kana ũragani wa airĩtu. Ũragani ũyũ wa airĩtu, tareke twanjĩrie Tabitha. Nĩ ũthiĩte mũno na nĩ ũkĩrĩrĩirie mũno, ona rĩu tiga njũragano, ona mbara ici cia mĩciĩ. Rĩu hena rũgano tũthomire rwa mũndũ na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru, ũrathecangire mũtumia wake maita 18. Ta tũcorere mbica ũrĩa hana kũrĩa matũra-inĩ. Kũrĩa matũra-inĩ mbica ya femicide kana njũragano cia atumia nĩ ikoretwo cikĩongerereka na njĩra nene mũno, in a very big way that nginya ithuĩ enyewe nĩ tũrarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No wagĩcoka kũrora harĩa mbere ũkona wĩra, ndiramenya kana Mike wĩra airĩtu nĩguo mararega kũruta kana nĩ ũthayo kũgĩte thĩinĩ wa society, tondũ o muthenya in 20 days nĩ kũroragwo mũirĩtu ũmwe. 20 days? Yes, in 20 days. Na tũtirarĩrĩria ũhoro wa gĩcigo kĩa Western. We are talking about the Mount Kenya region, area data twĩnayo. In 20 days nĩ kũroragwo mũirĩtu. The recent case tũrarĩ nayo nĩ ya haha Mũcatha. Mũirĩtu arakorirwo oragĩtwo na agateo harĩa thutha wa polytechnic ya Mũcatha. Hau mũirĩtu athĩnjĩtwo in a very bad way, na njĩra njũru mũno. Na mũirĩtu ũyũ nĩ mũirĩtu mũnini, ndũngiuga nĩ mũirĩtu atĩ mũkũrũ, kũringana na data itũ airĩtu arĩa marakua nĩ between 18 years to 40. Atumia? Yes, atumia arĩa marakua kuma miaka 18 nginya miaka 40. Kuma 2016 nginya rĩu tũrĩ airĩtu makĩria ma 700 nĩ moragĩtwo. 700. So ukirora data inĩ nĩ urona kesi ici nĩ rise ti thĩ iracoka. Na tondũ rĩu nĩ tũrambĩrĩirie 16 days iria tũraheirwo nĩ president witũ cia kũrũa na femicide ĩrĩa yambirio mũthĩ until 10th of December. Mũthenya ũcio nĩguo campaign ĩyo ĩgathira, na mũthenya ũcio wa date 10 nĩguo kwĩna march countrywide. Yes. Gatagati-inĩ gaka ka thikũ ici 16 nĩ atĩa mũko mũgĩka? Gatagati-inĩ gaka ka thikũ ici 16 nĩ gũcoka matũra-inĩ na kwaria na anake na airĩtu aitũ, cause tukĩgeria kũrũa na maũndũ maya ma femicide, at the same time nĩ tũbatiĩ gũkorwo tukĩrora mĩena yerĩ. Tũcoke mwena wa mũndũrũme na tũcoke mwena wa mũirĩtu. Tondũ tũtingĩkĩrora mwena ũmwe ningĩ. We have to go back to our men mwena ũrĩa nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ before mũkinyĩte haha, because you can't tell me mũndũ nĩ egũkĩra mũthenya ũmwe and you stab someone. Kaũndũ gaka nĩ kaũndũ gakoretwo nĩ hena ngucanio ĩkoretwo ho in between before rĩu mũndũ akinye gĩko kĩu. Na mũkĩrora thĩinĩ wa data yanyu na ĩrĩa mũragĩthiĩ na mbere na kwarĩria airĩtu aya, njũragano ici iraumana na kĩ? Iraumana na nĩ mũirĩtu ũthire kũrĩ mwanake, nĩ mũirĩtu ũthire kũrĩ andũ mataramenyekana, nĩ mũirĩtu magĩire haro na mũthuri we, kana njũragano ici iraumana kĩ? Mike ukirora ni ukuona andũ aingĩ arĩa maroragwo kana airĩtu aingĩ arĩa maroragwo aingĩ ao ni sex workers kana university students. Na hakinya he university students na beno ni rise in a very big way, tondũ andũ aya marenda gũikara soft life. You just want to gũkĩra rũcinĩ nĩ we ũcio wĩna iPhone 16 nĩ ũratwarithia Benz. Andũ aya nĩ maregete gũkorwo makĩhustle like enzi icio cirarĩ na hau gabere. Rĩu nĩkĩo namba ĩno ĩkwenderea kuongerereka, tondũ na pressure ya social media. Ũingĩrire social media nĩ ũrakora ng'ani araikara ũũ, ng'ani araikara ũũ, we ũrenda ũkĩre rũcinĩ
wikare ogwo ngani araikara na ndoyo nake na beginning yake Michael hatire mundu ataimaga handu before tukinye haha turi na tarige Michael na ungikindomira mbica yaku ya 10 years you are no longer the same person so kila mundu afati gukorwo akienjera kiria kinini wona let us work hard twitairitu tujitume ta njora mbica ya aya tondu nyingi kuri ona nginya guoya wate airitu aya nini riria muiritu uyu arithie gwicaria mbeca kuri arithie gucaria mbeca ni ari korana na andu matari a bururi uyu ndaigwa nao marathi makigethaga indo cia miri foreigners na andu aya kuringana na uchunguzi uria ithuĩ twinaguo ground these people no makorwo ngina taringi ni sacrifice andu mararuta na iritu itu gukunja matiramenya tondu riria mundu akuheire 150 ri 200 ri ici ni mbeca nyingi what is next ora expect Michael Njuki haha thaici ndaingira ogwo inoro unengere 300 na hatiri undu ungi mbeca icio cia bure most of the things iria cira happen ni gukorwo taringi ni sacrifice ni magongona marakorwo makirutwo no nuona magongona maya mangigakinya hau ni thuti tama itu airitu kozona nie ndiri o munini na ndiu ndirauga ni party itu turi iritu twina tama ya gukorwo tugikara wega taringi wina tama ya gukorwo kiga muciari waku wega gukorwo kiga family yaku wega so urathie any extend ndironire muthenya ungi haha Kilimani YouTube muiritu akirwarie kioro giake nigetha heo 100,000 uraga ngina respect na dignity yaku ukaguithia thi iguru ria mbeca no wa ku blame handu haha Tabitha ni aciarie maremetwo ni wirai ni ithuĩ ta society tondu riu ni ndrona umwe wa maundu maria murauga ni ati nginya kanitha no nginyanagia ingirire bare no guithitie gikiro gia kurora ciana ici citu dikiuga ni muciari tondu he andu amwe urona muiritu arerirwo wega but akinya a certain age agacenjia ni uri ngiuga ni riri o kila mundu hake uriretwo na ukristiano no waingira university ukristiano kaiga kando ukaingirira maundu mathi ureretwo na kanitha pastors mwana wa mutungatiri wakinya haria university ugacenjia ni uri ngiuga ni atiriri Mike o kila mundu ehegitio giake no menye ndungiukira ruci njukana rwethira na ruo so maundu maya mothe ri ni process ni kuoya kahinda ungigakinyanira yes tutige kwenyerera mugukorwo mugithie kunako kahinda gaka ka thikũ ici 16 for Kiambu County Femicide chapter ri tugukorwo tugithie Rimuru ni tugukorwo tukingira Kiamba ni tugukorwo tugithie Githunguri Gatundu turenda thikũ ici 6 twenyeranie nacio tukave Kiambu county yothe and we thank God we have a support ya atongoritu twina support ya mheshimiwa wa Kiamba Kawajiko na support ya governor witu na governor ucio niwe oraturaunchira the 16 days sikwambagio muthi no we riu rucio nigwe available agaturaunchira rucio haria main stage ya Kiambu kumana kwambia thaa 3 cia rucini hau niho tukulaunch thiko citu 16 tugukorwo tukingira matura-ini kwaraniria na muingi kwaraniria na iretu anini na muno ringiuga njenga ni twambia komenta tuiritu tutu twi grade 7 tutige kwenyerera mundu wi form 4 tondu mundu uyu already ena experience yake ni twambiririe mundu uyu wi grade 7 na 6 kumuonia mwana wa kairetu muciari mwana fati gwika uu ufatie guthie na njire hano nigetha mwana ucio agikinya hau ri hau miaka yo ya miaka 20 na 18 de gukorwo na matama maya mekuo maingi yes taru nie mundu kiumbe urio ukwenda gukorwo ndahota gukorwo itari na inyue mukilaunch haria na governor na mheshimiwa Kawajiko no ndiro na itemi ingioya o haria hothe ndi yes ni atia ingika ndi ta mundu kiumbe Mike wiroyo we ori social media thaici ni koretwo so vocal ukira ngina gucemania one on one so thini wa page yaku ya social media ndungiaga kaundu kamwe kana twiri ukwandika thini wa thikũ ici 16 na followers aku ndukwaga tugaga thini wa ile tu 10 cenjia tu umwe that is a great impact in the community yes
koguo o mundu akorwo akioya itemi riake o mundu akorwo akioya itemi riake korwo ni makanitha-ini ahunjia itu mundu muhunjia akiaria haria mbere korwo ni saruni ni andu magithie guthondekwo ndwara. Let us talk about these things tondu maya ni maundu mekuo na riu rigute nguori ritihithikaga. It is time twarie nigetha to minimize mathina maya mekuo. Tareke twaririe o hanini kindu gigwitwo peer pressure. Ni twaheire ciana citu thimu ici ni twaheire ciana citu freedom ya gukorwo cikirorera maundu maria mangi marathi na mbere na kwirorerwo. Mwana kona mwana wangania ena kina peer pressure kwaja kahinda gaka thukuru ihinge hana atia muno makiria kuma ciana ici cia high school guthie nginya university. Peer pressure iguru njenga na ndigukuhenia ngikwira peer pressure iguru no rakora thaici ndungijira hena muiritu hena gurupu ya student maracera meika. Definitely hatire mwana utaracera na arata atano. Ni uronire cukuru ikirika mundu aragirwo ngina na Benz limo na rimo ugakora mwana uri ongi we form 3 ni akinya muci nera mamu wao mam ujue hata mimi nikimaliza form 4 nataka unikujie hivi. Na tarige muciari wake ndari na capacity ya kumugira na rimo. Ni kiria nguga ni ati andu maiganire we mwana yes kwina peer pressure but no we mwenyewe no we kumirutana njire hana atia we mwenyewe no we control tondu we niwe uramenya haria uciaritwo muciari waku hana atia na araruta wira uriku na mbeca ciake onaga na njire hana atia. Ndathikiriria tabitha ndaigwa tari torauga ikuo ici nyingi ni cia andu gwitwaririria. Yes, nyingi ni cia andu gwitwaririria Mike. Nyingi ni cia andu gwitwaririria tondu ndungijira ikuo ici nyingi ti cia andu gwitwaririria yet ni mwenyewe ni ndauma haha ndauma gwitu Kiambu ndoka Kilimani gwetha mu Nigeria tondu ni ndiraiguire ni araheire murata wakwa 100,000 ni nderehe kuri we. Yes, as long as netura point out fingers tutige kuragana anake itu matige guturaga ithu enyewe ona ithu twina party tura play nigetha hakinye hau. Na ndakwira it's a process, it doesn't start omothi nigetha ujurage rucio he gukorwo hena karugendo mutwaranite na mundu uyu nigetha ngigakinya hau ni egutwitua riu. Na rimwe harakorwo ngina na red flags iria ithu enyewe turaremwo ni kuona. Mundu akwira ria mbere ria keri ni egukuraga ria gatatu ria kana ni egukuraga and yet you are there. Amwe ndironire kesi irari Kiambu. That lady araturaga huragwo only because niekirire nyumba tairo ndagiuma tondu ni aplayire party gukura na muthuri ucio he handu hakinyaga yarega ni yarega Mike ati tondu we ni arutire mbeca cia tairo ya nyumba ko nyumba ni yao. Yes, nyumba ni yao ndagiehera oneko mathara umahana ati ndagiehera. Ni ngwenda kwira mwiroreri thaici twina thiko 16 utatiga ndakoraga. Na Mike no umena kabagi gaku na tukuo ngai ukumukore hau mbere. Ni tutige kuragwo ni maundu matari na kuria mari. Ithu enyewe ni twigitire. As much as turenda gukorwo ihiko-ini ici relationship-ini ici ithu enyewe ni twambe twiyende na twigitire. Yes. Tukirikireria ta tuhetu maruri telltale signs ciati either relationship kana kihiko kana ndugu ino ndiririkirira wega mamwe mama maundu maria murona na mamwe mama maundu maria tondu memiciĩ riu ni mahingite thukuru aingi ono matwiroreire gwa kahinda kanrona SMS nyingi muno ni maruri mariku muiritu haswa agiro no kurora amenye haha ni kiura ruga. Mike ndukungutha ruhi umuthi unguthe ruhi rucio njeterere iteke asa ni unguthe ruhi umuthi unguthe rungi rucio igwe ngiguka iteke muthenya ucio ngi ni ngudi muthenya uyu ngi ni kunjoera kahiu. So the moment mundu rume ambiriria violence kiura ruga cause umenye ni nima ni egukugutha umuthi akuguthe rucio na ni undu wa wendo wa family kana wa ciana umuohere no cokeho but igwe ngiaga gwika atia undu munene tariu ino story ya Elias na Shiko nona
Shikoni arauga ni karugendo gakoretwo ho kagucanio kwaririo ni aciari kuhurwo ruhi gwikwo atia but physically mararikirie atia gutemango hatire na bata ungiona it is not working then give it a quit ihiko ti achievement asa relationship ti achievement no ukorwo wina maisha mega wika kado ungiona riu haha hatirathi uria gufatie but at the same time kwa andu me in marriages sira work amia no ngiuge ogwo mundu ajire haria ihita bini uraugire asa kwina andu me na marriages sira work na andu me na spouses very supportive but ungiona waku ni arega tiga gutinda ukiringiriria turiaririo nginyari riria turi hurana tondu na rume no marahurwo tabitha no ria ingi mao ao mahuragwo maretigira kwiyumiria maithori mao macokaga na thiini no marakanyangwo kidogo ona rume no marahurwo nake mundu rume gwika atia tondu gender based violence riu ni miena yeri gender based violence thaisi ni miena yeri na nikio turauga ona mundu rume ni atige gukira kana mundu rume no amenya we no akioe tukuo twakenehere ni tweherere tutige gukinyania hau ha ni tuoraganire ni undu wa wendo tondu tukiambiriria wendo koragwo wimo mata muno no twakinya handu hangi ugathie thi yes ni tweherere okay tutige kuga ati turaikara hau ni undu wa wendo yes na muiretu wothe we hau tukirikiriria gwenda gukwira ruta wira work hard iganirwo ni igana riu ria 50 that 200 enye urona kuja iganira nayo tunyitane na organization ile irarwa na femicide na ni joy Mike gutiri undu utathiraga yes ono you no gatuna no ge kuhituka asante karibu sana asante thank you very much ucio mugithie na mbere na kuria Kiambu no twathi na mbere na ko tukiririkania andu ati ni mwanja thiku ici 16 yes Kiambu chapter na Kiamba chapter na makanitha twina support ya ACK St John's Church Kiamba ya Reverend Job Kefe ACK Cathedral ya Kiambu othe makoretwo magitu support tondu nao ni marona riu ni riteire nguo ni ihinda ria kwaria na wikuja na at the same time Mike tukoria thirikari tu set desk tondu marifoti maya mathie ku reportwo kuria forithi wiguaga andu makiuga ici ni cia micii thii mwariririe na hau nyumba 10 kugie na desk na hotline okay na riu andu aria specific mari koragwo okoro ni thigari cisetwo aya riu mari diragi na maundu maya ma gender based violence maundu ma femicide ti muthigari o wothe uria wakora haria tondu acio nio marakwira rucio thii muikare thi na muthuri wa nyumba kana muthuri uria waikarite thi kwanyu gite-ini ukigurwo muikare thi mwariririe maundu maya yet kumairiria kuu ni kurakora ni kurarehe thina mwisho-ini yes kesi teno turona na tutikomereria muno igoti-ini ni gakorwo igithikiririo mweri kenda mweri utukite na Elias na Shiko no wathikiriria karugendo karia karatwarithio haha nginya ni mawakiri ni karugendo ga magie na ihinda ria kwaraniria na maundu maya marutwo nja ya igoti naho atia Tabitha tukirikia he handu hegukinya Mike ithuĩ twitatumia na organization iria irarua na femicide tuoyage watho moko-ini maitu he handu ona ithuĩ tugukinya tuge enough is enough twi Gen Z riu ona ithuĩ no tumire tondu riu maundu maya ni magikirire no ugakora mundu kendige kugweta ritwa personally mundu wina mbeca ukona undu uyu no uthi uthiririkite na wagwo tondu maundu maya mambirie tene ti hindi mambia Mike na kuma hingo tungioire ikinya riria riagirire hingo ya Sharoni tugiuka hingo yo maundu ni mangiacenjirie at the same time no nyende kwira leaders aitu no turakura ni tuguka na ithuĩ tutuike atongoria hau na ni tugucenjia maundu maya ma set policies iria cirigitagira muiretu no na tugisetagi policies tufati gukorwo tukieheria mageca maingi muno thiini wa utongoria tondu urakora andu aria mafati gukorwo mundu agigutetera ni undu wa kuragwo kuria national government county government ugakorwo nake na igeca
they are femicide, they are nako. Ko maundu maya maroka riu macokerete na nikio rakinya handu kona mundu wina hinya wa kimuhuko ndarona tangitwarwo handu. Tabitha ne tugucaria ukatwaranirie ne Thank you very much. No nginya tugucaria ona tabarira-ini citu Kimuri uge waku muke mwaririe maundu maya niguo na tukimenya ni atia otoguo Tabitha mucara korwo akiuga reke ithuothe tunyite itemi riri tondu ni ritu ciana ici ni citu atumia aya ni aitu tutingeikara tutari nao reke tunyite itemi ria gukorwo tukirigiriria ikuo na njuragano itari na kihariro na muno makiria hari atumia na airetu aitu tugukinyiria hau ni ngatho nyingi muno ni tago Michael Jenga ndara mwana uri ungi ngona nake Jokishege tayari muno kuga good night tugumutiga na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge wonjoria na uthunduri etago Investor 001 ni tuonane naye rucio ni thiini wa tabarira ya Kimuri Jehova Ngai amurathime.